President Uhuru Kenyatta ari na thĩ wa mĩeri 3 gũtiriha wathani ta mũtongoria wa bũrũri, na ũmũthĩ bũrũri ũtanakũngũĩra mambura ma mĩaka 59 ma wĩyathi rĩrĩa nĩ igongona rĩake rĩa mũico rĩa madaraka. President nĩ agĩire na mweke na acemania na ndundu yake ya mamĩnĩsta mbere ya gũtongoria bũrũri ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. Mamĩnĩsta aya arĩa marũgamĩrĩire ministry itiganĩte nĩ magĩire na mweke wa gũtambũrũkia maũndũ marĩa makinyanĩirie rungu rwa president ihinda-inĩ rĩa mĩaka 9, na oho mamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmahe mweke wa kũrutithania wĩra nake. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i agĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa ministry yake ikinyanĩirie harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri. Ensuring that we create a level of confidence in our people. When we look at the Jubilee Manifesto of 2013 and look at what has happened, it's shocking. The president has overperformed and overkept the promise. Minister wa Biraro Eugene Wamalwa na ũrĩa wanakorwo arĩ minister wa ũtambũrũkia wa mahinya hamwe na Rachel Mamo, minister wa maũndũ ma nanja, nĩ matũgĩrĩtie president na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũtambũra na kũhe atumia mĩeke ya gũtungata ngathĩ-inĩ cia igũrũ thirikari-inĩ. Before the president came, we had no woman general. Right now we have Major General Fatma Ahmed. Was to win a non-permanent seat at the United Nations Security Council. Na ũrĩmi arĩ kĩmwe kĩa itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Peter Munya nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩhotete gũkinyanĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Mwena-inĩ wake mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thingira wa iregi Kĩnũthia Mbũgua akiuga president nĩ arĩririkanagwo nĩ waki wa mabarabara. By every part of this country has benefited from one kind or the other of infrastructure. Minister wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Simon Chelugui na minister wa ũkinyanĩria Joe Mucheru nĩ meraheire gũtungata thirikari-inĩ ya Uhuru, makĩgweta mamwe ma maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria na itanya rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kenya nĩ wagunĩka. We've been able to see many needs for the young people, many needs for technology as the world is becoming more digital. Minister wa wonjoria na iganda Betty Maina nĩ agaithĩrĩria thirikari ya Uhuru akiuga ũtonga wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũkahota kũgĩa na thoko itiganĩte nja wa bũrũri. Gũkũ mũrunawe wa energy Monica Juma akiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩka wega kuona na Kenya ingĩ nĩ mahotete gũkinyĩrwo nĩ thitima. Africa, which is our traditional market, expanding markets in Europe, securing a market in Britain. We are performing better than any other country, not just on the continent, but globally in terms of connectivity, but also in terms of renewables. Mwena-inĩ wake president nĩ amacokeirie ngatho nĩ wĩrutĩri wao, akiuga we akĩehera wathani-inĩ nĩ arĩkĩtie kwarĩra mũthingi mũrũmu, na ũguo ũrĩa ũkaiyũkia matamu ma wathani abatie gũtwarithia na mbere nĩguo gũkũria bũrũri na Kenya magunĩke makĩria. I am confident we have laid a firm foundation for those who shall come after to continue and to build a bigger, brighter, more prosperous Kenya. Madaraka ma mwaka ũyũ nĩ igongona rĩa mũico rĩa gĩbũrũri gũtongorio nĩ Uhuru mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana, na thutha ũcio aneane matamu mũtongoria kũrĩ ũrĩa ũkahotana gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Kĩribotera Kameme TV, ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.